Arĩ ithenya-inĩ rĩa gũtigĩra itugĩ ciothe inya iria aramũrĩka mũno makĩria itina-ini riake rĩa kerĩ nĩ ciakinyanĩra. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ahete rũhonge rwa NYS mwerekera wa gutumaga uniform cia maabithaa othe a ugitiri. Mutongoria wa bũrũri arĩtio hĩndĩ ya icera riake kambi-ini ya NYS mwena wa Muthaiga kũrĩa ahotire kwĩyonera imwe cia indo iria ithondekagwo nĩ mbeu njithi kambi-ini ĩyo. And many of your colleagues who had graduated before you are seeking and finding gainful employment in making the uniforms that you wear, the uniforms that KDF wears, and we are saying that all uniforms of our security services will now be made at this facility, thereby not giving both an opportunity for training but also an opportunity for gainful employment for those who have passed through national service. Ningĩ nĩ ugĩte thirikari nĩ gũtigĩra mĩgũnda ĩrĩa ĩiyũkĩtio nĩ andũ kĩũmbe ya rũhonge rwa NYS nĩ yacokio nĩguo kwandandũra iganda cia ũthondeki wa indo arĩ kĩmwe kĩa itugĩ inya iria ugĩte gũkorwo akĩrongoreria na njĩra nene itina-ini riake rĩa kerĩ. We will also begin active programs through the various training that is going to happen to ensure that even our agenda for housing, it benefits you who have gone first, you who have gone through national service. Ihinda-inĩ rĩu Minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i nĩ oritie maabithaa a borithi kunyitanira na honge itiganite na kũrutithania wĩra nĩguo gũtigĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ciakinyanĩra. The government has changed in terms of approaching our coordination responsibilities. I'm grateful, IG, that you have addressed this issue already with the commanders. And as you go forward, we would like you to understand that we want to coordinate ourselves in a manner that facilitates the delivery of our services as we go forward. Matiang'i nĩ oritie mũnene wa borithi Joseph Boynet kwaga gũkirĩrĩria maabithaa arĩa magondereire wĩra-inĩ wao, akiuga ihinda rĩa ũteti na gĩthurano nĩ ihĩtũku na nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Kenya wĩra. We now have to learn the lesson of working together and knocking down some of these barriers that we have created that inhibit our delivery of services. And therefore, going forward, we would like to see greater and better coordination. Nayo ministry ya ũkinyanĩria kũgerera mwandĩki mũkaru ministry-inĩ yo Victor Chalo nĩ yugĩte nĩ kwĩhotora kũgacĩrithia motungata na ũkinyanĩria amu itugĩ ciothe inya iria mutongoria wa bũrũri arongoreirie gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa ũkinyanĩria mũrũngarũ. The programs that we want to roll out, which are more or less quite aligned with the big four focus which the government has at the moment, we are going to achieve a lot so that we can start entrenching ICT, especially at constituency level. Chalo arĩtio thutha wa gũcemania na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkinyanĩria kũrĩa nayo ĩranĩire ũnyitanĩri wayo. Irio cia kũigana, ũgima mwega wa mwĩrĩ, marĩhi ma thĩ ma nyũmba na ũthondeki wa indo kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio itugĩ iria iratongoria thirikari, na icio no imwe cia honge iria ciĩtĩkĩte kuo nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria kĩoneki kĩayo kamũira itĩna rĩayo rĩa kerĩ rĩinĩkĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi.